Thutha wa thirikari kurugamia mihango ya Worldcoin guku bururi-ini ciumia nini hituku igikirira nganja ugitiri wa ndateri ya kambuni iyo yarogotaga na uria ikuhuthika. Riu wabici ya Data Commissioner niyuritie igoti riingirire kugitira ndateri ya kambuni iyo yarogotire itanacenjio kana ithario undu itangikinyirika. Kuringana na maratathi ma igoti marĩa mandĩkithĩtio nĩ munini wa Data Commissioner Scoutieno, maugĩte kambuni ya Worldcoin ndĩakoretwo ĩgĩthingata mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ, no na thengia wa kũrũgamio nĩ thirikari no ĩrahũthĩra ndata ĩrĩa ĩrarogotete ya Kenya. Tieno niyongereire kuga igoti riaga kuingirira data iria irogotetwo ni Worldcoin no icenjio kana iciarithanio kana ithario undu uria ni ugwati kuri Akenya aria metikirire kuheana data yao na njira ya kumurikwo maitho. Kuna shida hapo wakichukua macho, kwani hao wanasema macho iko na shida? Si watu andike basi tusiteseke, watupee kazi tusiteseke. Macho ni yangu, kwani macho ni yake? Macho ni yangu, si yake. Leo Tieno areda kambuni ĩno ĩgirio kũhutia kana kũhũthĩra data ĩno na njĩra o yothe nginyagia ũthuthuria ũrathiĩ na mbere ũtirihwo. Akĩrũgamia mĩhango ĩno gũkũ bũrũri-inĩ, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki augire thirikari ĩrĩ na nganja na ũgitĩri wa data ĩrĩa kambuni ĩyo yarogotaga ndĩkae kũgwa moko-inĩ ma ekinaĩ na oho kũhe mabengi na honge ngũrani cia thirikari mweke wa gũthũrima mĩhango ya kambuni ĩno. To whether or not the government has established the ultimate objective of this exercise and for what purpose the data was being collected, Mr. Speaker, this is subject to the ongoing investigation. Mr. Speaker, to the best of my mind, the Data Protection Act does not obligate the registration of data processors to be companies registered under the law of Kenya. Honorable Speaker, in fact, the more they explain to us or they answer these questions, the more we are confused. Ndeto ĩno nĩ yamenereirio nĩ Akenya arĩa marĩ na matanya ma kũgunĩka na Worldcoin 25 iria mũndũ aheagwo arĩkia kwĩyandĩkithia na nĩ mũigana wa ciringi 8,000 mbeca cia gũkũ bũrũri-inĩ. Kuna kitu nataka kuambia serikali. Serikali iangalie hawa watu wote. Most hawezi kuja kutafuta hizi pesa kama mtu ako na kazi. Hii yote ni shida watu wako nayo. Na kama ni mahali pabaya watu wanaigizwa, wanaweza igizwa juu ya shida. Kwa vile hii Mkenya vile amefinyiriwa, mimi nikiwa mmoja yao, naweza hata uza figo, hata kama roho inauzwa unaweza hata uza. Kitu yenye natusumbua ni job. Vijana hatuna job. Hasa si tunakamkusikaniwa hii macho ili tupate hizo do tujiboost. Hatuna eni. Worldcoin mũthemba wa mbeca cia digital nĩcio ciũĩkaine ta cryptocurrency, no ngũrani wa mbeca ĩno na mbeca iria ingĩ cia digital nĩ atĩ ĩrĩa ĩendagio kana kũgũrwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩyandĩkithĩtie na njĩra ya kũmũrĩkwo maitho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.